gũthomithia maũndũ maingĩ megie ũndũire na maũndũ megie ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. No mũthĩ twĩna ũrĩa warĩ PC wa tene mwaka ũcio wa gatene etagwo Bwana Joseph Kaguthi neha nĩgetha gũkorwo agĩtũhe mũtũrĩre wake na mũno no akĩririkanwo nĩ arathiĩ na mbere na kuga atĩ rũrĩrĩ nĩ rũkũhukana no nginya tuoe ikinya rĩa gũcokia rũrĩrĩ o harĩa tũrauga atĩrĩrĩ tũcoke Baranginyo harĩa Mbugi yatereire mũriha nĩ amwe arauga twaga kuoya ikinya rũrĩrĩ rũrathiĩ ũguo rũrathiĩ rũikũrũkĩte na mũno nowe wĩgiĩ thĩinĩ wa ũgitĩri nĩ akiugĩte nĩ akĩtuĩkĩte mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba 10 nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ wagĩkorwo wĩna thayũ no mbere ndaya twambe tumenyane nake. Horo wa rũcinĩ Bwana Kaguthi. Nĩ ngatho mũno nĩ kwega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Na kũrĩa umire kũhana atĩa? Nĩ kwega. Mwĩroreri no ende kũmenya Bwana Kaguthi nũ aciarĩirwo kũ aumire kũ nĩ waku netagwo atĩa? Njĩtagwo Joseph Kaguthi na ndaciarirwo district yetagwo Naivasha. Na ndarĩ umwe arĩa metagwo British subjects. Na kũrĩa gwa King George. Agĩcoka akĩnengera gĩtuĩka ningĩ nĩ subject wa Queen Elizabeth ũyũ kuma 1952 yake ũtongoria wa Himaya United Kingdom. Nĩ tũtiarĩ colony. Nĩguo? Rĩu ndarĩ subject wake. Gĩciarirwo na Naivasha. Kũu gwĩtagwo Naivasha rĩu rĩ. Naivasha yarĩ district na nĩ anyitĩte Kinangop na part of Kipipiri. Rĩu nĩkuo ndaciarirwo. Kũu nĩkuo waciarirwo. Mbara yatuthũka rĩ ithe rĩu tũgũthamithio. Nĩ gũthamio. Rĩrĩa gwatuĩkire gĩkuũ gĩothe nĩ kĩna thĩna tũgĩikio ciugo-inĩ. Kiugo gitũ kĩarĩ harĩa Marura gatagatĩ-inĩ ka Naivasha taũni-rĩ na iria ya Naivasha na hau twaikarire hau mĩeri igana ũna na tũithĩtio na hau kĩanda. Nĩgetha gũcokio rĩu na kũrĩa gwetagwo Rithabu. Tũcoka na Kinangop gwetagwo Heni. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie ngĩruta wĩra wa mũthũngũ. Rĩu gũtiarĩ onakorwo Ngeretha nĩ mekĩrĩte human rights rĩ matiũĩ kwandĩka twana rĩ. Niĩ ndarutĩra andũ acio mĩaka 3. Ũrĩo mũnini. Ndĩ mũnini nĩgetha gũcoka gũtuĩka my brother ũmwe rĩ. I respect him tũgoka rũgo wake babu. Akiuga ũkathia cukuru. Rĩu ndagĩthiĩ cukuru na tini ndarĩ mũgima mũno gũkĩra rĩu twarĩ na anake. Anake arũ na me cukuru kĩrathi kĩmwe nani. Rĩu rĩ ndũĩ nĩguo rĩu kwambia kuonekana wĩathi nĩ ũrambia gwĩka atĩa? Kũiguĩkana. Rĩu nĩ kwendekire gĩkĩra tũkaga Heni gĩkaci hau 1960. Gũtiarĩ na intermediate. Tũkĩhingũra intermediate Bongo. Ngĩona nĩ haraihu mũno ndĩramũĩ Kinangop kumaga Heni rũcinĩ gũthiĩ Bongo rĩ. No mũthĩ ndingĩhota kũimagine twathiaga atĩa kana ndathiaga atĩa. Harĩ haraihu. Harĩ haraihu. Rĩu nĩguo ndacokire ndĩ standard 6 ngĩcenjia. Ngiuma rĩu Bongo ngĩuka St Mary's yarĩ hakuhĩ. Ngĩrĩkia kũu tũgĩthiĩ na gũtiarĩ ona intermediate ndĩyo ũguo araigua kĩgwetwo. Intermediate nĩ standard 5. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩria hau. Twarĩ under IIM na kanitha ũcio wendaga andũ makĩrinye standard 4 basically. Na kuma hau tũtigo twathi gũtiarĩ ningĩ cukuru ĩyo gũtiarĩ cukuru ya secondary Nyandarua wĩathi ũkĩheanwo. Ona mwaka wa mbere gũtiarĩ wa wĩathi. Rĩu nĩguo twathire kũhingũra Nyandarua. Kuma hau tũgĩthoma. Nĩ gĩthomo. Gĩthomo gũthiĩ Kamwenja hanini ndiarĩkirie college gĩthiĩ university. Kuma hau tikuoya wĩra wa DO. Na DO ithe tugũthiĩ kũndũ guothe bũrũri. 1980 ngĩũka Office of the President. Hau nĩho ndaikara mũno. Office of the President ndaikara OP kuma 1980 nginya na ha 1991. Yamĩona ũguo. 91 tũtiaiguithania na thirikari mũno tondũ wa tribal clashes. Gĩkĩinũka. Na 92 ndarĩ mũciĩ. Ndacoka 93 gĩthurano kĩa multi-party gĩoka rĩ. Ithe tiguo ndoka gĩthurano 92 gĩekwo. Then I moved to Gĩtwo. Kĩapointwo gũthiĩ rĩu Nyanza. Ĩyo wagweta PC Nyanza. Gĩkĩruta wĩra mĩaka ĩrĩ ya ndaikarire kuo ihinda inene mũno. Kĩrĩa gĩtuĩka associated na Nyanza. Na ngĩthondeka arata aingĩ mũno Nyanza. It's one of the easiest stations. Rĩu kuma hau nĩguo ndokire PC Nairobi. And PS Office of the President gĩkĩinũka 1999. Hĩndĩ ĩyo Bwana Kaguthi PC na madio marĩ andũ mena hinya mũno. Mwacagũragwo kũhĩtũkĩra kĩ? No.
kire thino wa thirikari ri andu ruhonge rwa administration warikia gutuika interview no arikurutwo ri training yao ni njaga muno kana yari njaga muno na guthomithio kwao gukorwo kwi mawita meri kuri uratumwo posting ishikagwo uguo uratumwo yo ni imwe iyo ingi ni service courses no ire ndonete ya bata muno hari niyo ya gutumwo kundu nigetha bururi ugatuika munyinyi atari unginjira tari ungiuria atongore ingimuria tofauti ya Kibishi na Kiunga tikikwira manda ndagikwira tondu bururi ni munene muno kuriwe no acio administration ndo agutumwo kuru na kundu agathi akora mitugo ya andu mitugo ino ni tena ru debate ino ya kire polygamy tari mathai twana tanuria mu mathai kairitu kanini uko riu ri muranaganira ki ithi ni tuwe ati ango ni muthuri ni akura baba no uge thigatirithia muthuri uria na ndatuka wake ati nzina niki utari ni ngi kana shumari haha matikini citari undu munene no mbona kuthi hau hakana ka mumathai ni wonaga hari uma gukorwo gagithie he muthuri mukuru kana kanini ona gatemenyete ni nyu mutoi ni ndu tutoi ki ni nyu mutoi ki thino wa mitugo ya nduri ni maroraga uria kurathi matugo magiko ugwati ni guikiririo ugwati uria nyonaga gugikwa ati kiria gikorwo gikiuruku ni kwa guthomithia itukagirwo ntaru ndari na kuria ri kirizo tarutete nyondo ri ukona gathi karua na mimi nikagatuka nikahe marwa riu ni gathi gakurira ku kwa muthuri ucio na ndai watengeria gakurege gake mitugo yo ri ni undu akwa githomo ri na gaka mundu akakokera ukoroku na ndwetikiritio na muthuri gutiri muthuri ungitikira athuri agima mwana wake athie akahike tukiri na andu atongoria guku no riu tondu mitugo ni yagarurukire muno bwana Kaguthiri ni urona undu ucio tawagiriire no uguo ndwagiriire twana no mundu ari mugima tigana ina maundu macio na nikio parliament irahitukirie mundu we mugima ni kuga atia ni mundu akinyirie miaka 20-30 na ndarona gutiri na anake mehakuhi uguo ri angiro ni muthuri wa miaka 40 ati ukari na ni amwenda ri thina ukorwo wiha tajira thina ukorwo wiha ati mundu wa miaka 30 ri miritu wa miaka 30 ri akikio ni mundu wa eta mutumia wake wa miaka 40 ri inyu muonagira thina ku nduriri icigitio na thina ukorwo mwena guo wake na riguko ni kugie na thina atiriri ni tugire na andu aingi muno ciana nyingi muno irerwo mwana ono wakwa na ni mwiritu ari o wika no wake ligia kaga twana twiri na ni njuragia atumia na twathia ngo ni atumia mimi ni gizi kana kingi kamuria atiriri na ari ni makoro maraingira me single mothers ni ngai muhenagia kana ni muhenagia ndirero agoro taru data bana Kaguthiri ni twarugandara matuma tukwambite gutirihana no tugukaga hau naguo niwe ithuetio controller wadwara ku tuguthiete atiriri tugukite haha niwe wambiriria kuingiria kairitu ka Maathai kacha ni training ya riri ya DO na DC na PC tucoke andu acio maturi inwore ni ndakwirwo ya maturi inago na ni ndo posting icio mahuragwo nyingi bururi uthia tondu athie kuori ona thino wa code of regulation yao ungithita riu ndumo western body language njaga muno ni kunyitana hinya muno kwaria Kibukusu nyona ni ndiramenya Kibukusu mushara wakwa ni wongagirwo ka allowance thino wa code of regulations tondu ni ndateithiriria thirikari gwika atia go communicate no anyita riu andu acio maturi ino uguo ni akoragwo na mithingi miega muno na ni akohota ona ngo ni situation ukora ni arahota kucirorburani nacio ni arahota gutua cira mashira no ririkane mari magistrates tene ni mari magistrates kwi hindi marogota igoti kwiki ikitwo transformation nene muno na ni andu atie muno na kuria na uniform yakoragwo nayo akarehe andu othe a thirikari hamwe
matumikire andu aya nginya riria marahurirwo muno ni andu aya metagwo ki bombers kumugaga tondu mwerekeo wa bombers mareganĩte maita meri kuri maugaga matikwenda central government or provincial administration ndirarikana na kuri maugaga no makorwo tondu thirikari ni guthuka riu ni ndi murengo na ngondietirwo kura ni ndageririe guthii kwa ndietikiririo ni ndi murengo ati ni nyendete thirikari hinya ni ndirete thirikari wiki andu makorwo makinyaririka muno ria thirikari ri wiki thirikari hinya ni kuga atia ni riri kairitu karia kahare ahero na karikana serikali saidia gukagia na mundu uguthii ho kurani ki arakaira no ritita riu gwi kundu kungi ungirathie ria marahuritwo muno kairitu karagamba gaikara kana ugire atia kaugire atia ati ni chief tu ambaye niletea gorogoro mbili gorogoro niki mikebere ya kiboige hiyo ni thirikari niguo gihana kwa administration kuringana na riu niko twagithire tugithie thirikari kigayanio matura-ini ucio gutire na hinya riu thini wa lori sheria ni mahetwo mahinya ukira twahetwo no hari kurutari matiraruta matirathie muno to wirigite kuona na uniform ri agithi kurora maendeleo mena MCA na MPs agathina ni kwa ni mekumutea na media ni ukorwo iho makirora maundu maria mena mari andu-ini ndrona hindi yo Bwana Kaguthita kwari wathani wa githuri muno hindi yo atia uriku hindi no mwagikoragwo andu magatwarwo na guku Nyayo House guku kungi andu magatwarwo no kegwire andu itu mwana witu ri he maundu magunu guthoma muno muni maigua kindu gitagwo Cold War irathire 1988 no aririkana twakoretwo tukiuma age iria thirikari ciagaruragwo o muthenya no aririkana kugu kwa Idi Amin thirikari agaruithie tigwo mishinga yatwikire rusi kiyura guku ni turi twashwa kugana thayo kuma hindi yo ina cia ndebare agarurari amuririkana kuri kwa gathayo ku ona reigatirwo haha mundu gwitwo Mejisu tugitigwo turiithika te Kairad tara ni meri ha guku Sudan tugitigwo turiithika riu mishinga ki igoka ni ndo akondwo mashindano ma communist na social na ndo capitalism no arikana thirikari ria ciagarura no arikana ndumeta kwa Kissinger Henry Kissinger maringi muno o bururi ri wari na tundu wekaga kwi insulate na nikuo kwari na maundu mari very tricky metagwo detention laws kana ni America kana ni detention laws nigetha ndukae gukiria handu hana uhagure ki thirikari andu aria ingiruta ithuĩ tutingiamenyire tutiari thiini wa security no thiini wa aria metagwo special branch maundu macio ni mabalancaga na makona uyu arega guthengio ri ni eguthukia na andu ni marirwa tugicokereria ndirenda gukorwo ngira mwiroreri athina mbere na kunyitanira na ithuĩ we wakorwo kinyitanira na ithuĩ twina Bwana Joseph Kaguthi niwe wari PC na ni agikoretwo thiini wa mitaratara mingi muno ya utongoria na nikio turauga atiriri muthie na mbere na kuhura angikorwo wina kiuria o giothe ni ugukorwo kiuria na ni ugukorwo ukira ukienda gucokerio kiuria giaku na ni ugukorwo agicokia uhure thimu na wandike ndumiriri nguhi na ni ugukorwo agigucokeria na no merauga atumia mathiathianire na nigetha ruriri rutikauka ni tugukorwo tugikinya hau nigetha atwire atiriri arenda atumia mathiathiire atumia aria angi niki na hihi niki gitumigia gukorwo akiaria miario iyo na hihi ni mogwati mariku onete tucokererie Bwana Kaguthi wauga uyu tamburukia wa mahinya andu aria mekuo thaici acio anene a thirikari cia matura maritwo magavana wauga ni mahetwo mahinya maingi muno no matiraruta wira uria kwagirire hihi ni mahinya mariku magirire gukorwo makiruta kana hihi ukiuga ni mahetwo mahinya maingi ni urenda kuga atia no atukania maundu meri hari tena thirikari 24 national government ni imwe na ici 47 cia matura so county governments national government ni ri watho witagwo National Government Coordination Act na ni ethondekete kuma minister igathi uguo nginya assistant chief ni ari no ĩngĩ ĩtagwo county government
na wina mahinya macio mahinya mao ni hari watho ngi ugite aya a national government na aya a county government magakuiguithania ni hari roengi yore mangi sort out ki thina mao tondu acio theri mararutira wira thirikari nene kuthina wangaci tiguo turarutirwo wira ni Wanjiku tiguo ni Wanjiku ni warutirwo wira ni thirikari icio cieri niguo hindi ituri tutiari na watho weragwo ati uyu niguo wetagwo Provincial Administration Act no uyu aya ari mena National Government Coordination Act na watho ucio ri uthondeketwo ati gutiri mundu agi gukorwo akigia na thina andu acio me hau onora wa county government gutiri mwena uthondeketwo na njira njega muno no ugakorwo atiriri uyu wa National Government Coordination Act andu acio ni matiri maraseto garikani mahetwo miaka 5 nigetha meke reform ni mekite reform no matiri marambiria guseto riu wego na ningienda no nyende mathiathie president agethia kiona matirathi wega muno maundu mothe ri maracokio president weke deputy president weke cabinet secretary weke ina kura iguru agiokana kindu gietagwo executive order number 3 na rikana kimatwara na ha school of government itagwo KIA hindi itu kumira atirire we county commissioner augire kwaja ayana ngerekano ya Baringo kwage na thina ni ndiuragia wa security ndiuragia mundu gwitwo inspector general ndigwitaga we niguo na oria gwitaga inspector general agatengera guka niga ndimwira ngwendaga ri we OCPD na we wa IP we riogi niguo ni nyumurikaga atia murikaga nigetha muthondeke tondu government ni teamwork government ni team makirwo uguo niguo mekwendwa mekage na ne atikire a bit of time tondu katiba ri ni atendete mearie kiario ri ni mageretie kuga andu a AP megukora mareika buri megukora mareika na andu a division na makoro methi muno marikana macio makidemonstrate ndirarikana ndirikana na njoka kitu 24 guku ikumanyitirira acatia ikura tondu ungienda kunina thirikari uguo niguo gwika reke bona kaguthitwo ethimu imwe hello hello turaria no kuma mwena uriku turaria kwariria horo wa ciurario ni kaguthi wakuga horo tuongerere atumia no cio turaria nake witagwo atia witagwo Ken kuma Kiambu Ken kuma Kiambu ri uria kiuria giaku turaria kaguthi arauga tuongerere atumia niki niguo nginya aria twina turenda gute murenda kumate niki tondu nginya twithomire matito ya mawira no mirigo maratuongerera ya kuhikania thirikari ndimuhete mawira no murigo ya kuhikania marenda kumuongerera mabe matuhithirie mutu na matuonie wa gwika na maempa ndio ndugu tugie na hinya wa kuhikania riu urenda gute ucio mwina yake niki tondu no igwa turakirwo tuongerera nginya na na tutinotete ni ngatho muno ni gukorwo gigucokeria kiuria kiu na ni ngatho ni guthie na mbere na kwirorera Kameme TV hello hello iyo ni akorwo ina gathina ni tugukorwo tukioya sure ati thirikari no yagire guthi kumuthondekera mawira ni tuguki sure ni ugukorwo kiario horo cio nikio turathie itena riu ria riri raugire na reke turikiririe haha nigetha tuingire hau tondu ndirona kandu mahana marenda gucoka kuu nirakwira reke tuigue horo ucio reke turikiririe hihi tukirikiriria ni maundu mariku hindi iyo ya thirikari iyo wetiire muno gukorwo hingitie na ni maundu mariku hihi wonire ta matahingire ni tuge atiriri ni ndarutire Mzee Jomo Kenyatta wira miaka mingi oso ndarutire Moi wira kidogo Kibaki hanini mtu thini wa nderirwo njuke nyambirie campaign ya drugs thini wa kundu kuu guothe ri kwi maundu manene muno tungiga twekire na kwi mangi maritu matangiekikire ugambia kumatariria ri ni kwenda mafuku
niguo na yo no nyende tumatigire hau tondu mone maingĩ mũndũ ũngĩrora tondu ti mĩaka 23 nĩ makiria ona rĩu ithe na nyumba 10 na ndũnjũrĩtie tũkinyĩtie hatumĩte ha na ũngĩmĩrora rĩ andũ nĩ metĩkĩtie rĩu thayũ wa bũrũri ũrĩa wĩna jukumu nene mũno nĩ mwananchi na yona ithiru kono cio nĩ kĩũndũ kĩnene mũno is a movement handũ security ĩrutwo igũrũ ĩroretio thĩ ĩrarutwo na thĩ ĩroretio kĩ na tũkakorwo twĩna njĩra ya mwananchi ta Ken ũguo angĩrakara nĩ kĩndũ ona hau ũguo tũkamwĩra no uge na ndũkamenya nĩwe waugire nĩguo tondũ nĩ woire kĩ na harĩ kũndũ manene mũno tũtekĩte bũrũri ũyũ na nĩ megwĩkwo tondũ nĩ tũramona na ripoti citũ nĩ irathiĩ ikĩingĩraga thirikari-inĩ gũteithania nao na rĩu tondũ ndĩrona ici nĩcio irenda kũhiũhia ngwatĩro irĩkũ iria cia family unit family unit ndĩrenda atĩrĩrĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wambĩrĩirie kũrũĩrĩra rĩ wa gũkorwo atumia metĩkĩre airu na nĩkĩ tũthiĩ haraihu thĩinĩ wa rũhonge rwa administration rĩ mũndũ tani adatũmwo kũndũ rĩ harĩ maũndũ matatũ ndoraga ngarora ngona atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩ mena organizations citagwo governance yao hana atĩa ici nĩ NGOs nĩ cia thirikari ici nĩ cia kĩ nĩ maramenya nĩkĩ mareka namba 2 gĩkĩ gĩa kerĩ andũ aya rĩ relationship ũrĩa makuruhania na Ngai rĩ na Ngai wao rĩ na kanitha ũrĩa ihana kana ithiramu rĩ na rĩ nĩ maranyitania na maũndũ macio indo rĩu nĩ spiritual ya gatatũ rĩ mĩciĩ rĩ ĩrĩa twĩtaga family units mĩciĩ rĩ no ihana atĩa gũkũ rĩu central rĩ tũtikwenda tũthiĩ mĩciĩ rĩ ĩna thĩna na ti thĩna mũnyinyi it's very very sad nĩ thĩna mũnene mũno mĩciĩ tondũ waigua ũcio auga rĩ waigua atĩa Ken arauga atĩrĩrĩ atĩ gwakwa rĩ ndĩna thĩna ithe tiguo mĩciĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ mĩnyitanu wega Wanjikũ rĩ Kamau nĩ amwenda na nĩ amũhikia rĩ arenda kuga atĩa nĩngũikara ngwendete nĩngũkũhe thayũ nĩngũkũhe hope kĩrĩa mwĩhoko nĩngũhota kũnyita mũciĩ ũcio wega nĩgetha tũkanyitanaga rĩrĩa tũrenda gwĩka ũndũ na tũkona nĩ tũrathiĩ na mbere na kũndũ kũna nĩ tũkũrera ciana citũ wega na nĩ gũkũgacĩra mũtumia nĩkĩĩ kĩngĩ arenda kũigua kwĩna mũndũ ũngĩmũgitĩra kũmũnyita wega magũthiĩ na mbere nake nĩ ekũruta wĩra tondũ ithuĩ tũgũraga atumia kũruta wĩra nĩ ekũruta wĩra tũmũgũraga atumia kũruta wĩra ũrĩkũ Mũgĩkũyũ thathaũra wĩra ũcio wa mũtumia Mũgĩkũyũ rĩ Baruya rĩ ũkona Mũbaruya kana Mũjaruo rĩ nĩ ũkamũria werugaga kũ agonda ndahikĩte rĩu kwenda nĩ ũkwĩra ndihikĩte agonda hikĩte kwenda ndathire kũruga kũna tondũ magũraga andũ a kũruga no ithuĩ nĩ andũ a wĩra ũrĩkũ wĩra wothe ona agakorwo nĩ agon ũrwathiĩ gongona rĩa kũrenga kĩande ũrĩthiĩ wone ũkana mwanake kana mũthuri arerwo we nĩ gwetha indo coka gũkũ ageka atĩa akaramata kũramata nĩkĩ nĩ gũtuga iria ũreheire rĩu nĩ tũthiĩ rĩu family ĩno yanyitana ũguo rĩ wĩra wa mũtumia nĩkĩ wĩra wa mũtumia nĩ gũtuga indo cia mũthuri one ambe one nĩ mũndũrũme tagwo recognition acoke amũhe itĩo maũndũ macio merĩ nĩ mabata mũno atĩ nĩ ona nĩ mũndũrũme na ndangĩhutia ũndũrũme wake na ũcamba wake acoke amũtĩe na amũtĩe rĩu rĩ thĩinĩ wa mĩciĩ thĩinĩ wa central rĩ ũngĩthikĩrĩria atumia makĩaria na mũno atumia na airĩtu arĩa marenda anake rĩ wa kũhikia rĩ kiugo kĩrĩa njiuaga makĩgweta mũno rĩ nĩ irresponsible men nĩ irresponsible tũhũ mũtheri kengwĩre ũngĩkahutia na nĩ njugaga kaingĩ niĩ ndeto icio nĩ ndiamĩmenyete 5 years ago nĩ mũtumia Mũbaruya banka haha Western nĩwe wanjĩtire akĩnjĩra ndoka ha PCA ngwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgakorwo na mũcemanio wa atumia Gĩkũyũ rĩ ũkanjĩta
ndimere uria twiragwo tukihika kinjire hanini twiragwo atia meragwo atia anjire hanini atiriri ati mundurume ni very unforgiving ungihutia urume na undurume wake mundurume ndohagira ungihutia undurume urume na undurume wake riu tondu atimia itu maratindo makiuga kura ni irresponsible arumeri magekoero marero ni irresponsible ni undu wake ni atumia itu ri ithe matiathire kundu kungi gwathio Beijing ri o mathire ona kuria what a man can do a woman can do better that rubbish iyo kamiona ni ararumirira riu mutumia ucio angiciria na meciria macio egwake mucicio no haragana koguo mutumia agirire gwiciria uguo no ndakauge no ugwerirwo uge nditikuhenio hahenio na kiheneka kengwire gutire muci ungitwo muci tukuigwa kwera kuri arumeri no igwa rito na ngikorwo bwana kaguthi arume aya nima igo kana undurume wao ni uhutitio no kagurario megucoka mahikie atumia ere mahikie ni abo tigaru hau uguo riu no maka tuthomithia andu aitu ni ndina mutumia wena mutumia umwe kana eri na ndimwendete umwe noguo na ndimwendete na ni urenda ni twambe tuthiu hau uguo na ndimwendete yokeria kiuria kiu bwana kaguthi ndikwamba gucoka na ku uguo ni mutumia nyendete wa guthura miaka yakwa ni mutumia nyendete good ni mutumia kumwenda riu hau ni twaku ni ndimwendete na akiri ena na ni assured ati kura na athuri othe kuria kuguothe kuria kwi mundurume rurumaga ti kundu ati ona kundu mundu no kengwire na kwina direction na kene amenya kuria na ni moi wega indo cietagwo boundaries mutumia mugikuyu gutiri utoe boundaries tigarika riri akuga aya ni ireswo niki kengwire twathie na mbere na kuhura urume na undurume wa rume magucoka mekwa atia mathire magithondekerwo njohi ya Naivasha cari kambuni icio ciacindanaga kuhe arume a Gikuyu njohi na anake na kengwire mwana witu ngiaria ndeto ici ningoragwo mwe ndina ruo tondu ningoragwo ngirora ngona uria Aborigines cia Australia mekirwo makininwo na uria Red Indians mekirwo na ndigukuhitha the poorest area thini wa America US ni Southern States blacks no uria ciekirwo ciahurirwo na igo ikerwo arume they are druggies ni andu akunywa drugs na ni thinking mateciragia and they are prone to violence riu riria waingirira urume wa andu metacio ri menjera ni 60% yao tondu riekaga aheana mwana agugatuka niki ni ukujohera tu ethimu nigetha credit ya mundu cio ndigathire naguo hello turaria nao kuma mwena uriku kameme muriega piu turiega muno Githire metaka guthi ni ageithika okay ndakena muno ni gukura studio ii na njira no kanene ngithie ndira gu support na njira no emwe ndike tago Joshua Kemoito kuma kwa Mathore Kemoito uga okay riko da kuria metaka guthi atiriri kana tauda ro guku mona ararire anake kuma miaka 35 gucoka na ndi ningi muno matai na atumia ona mutiete muno ndaikarĩkia gĩte rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ andũ aya othe maikaragwo matarĩ mahikania na mũndũ nĩrathiĩ ngĩbarona kana nĩrathiĩ kũruta wĩra harĩa hangĩ-rĩ na rĩu nĩhakwa ndarwo arĩa njũĩ anake arĩa njũĩ makĩgĩte almost 20 arĩa close na niĩ mũno matahikanĩtie na mena mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ marorete 35 rĩu ngarigwo na kĩacio othe no menya cio nĩ anake 20 atumia 20 magĩte athuri na athuri acio meho haya wala mũndũ ta niĩ ndĩna mũtumia na ndĩna ciana ithatũ-rĩ no na rĩu nĩ marekaga tondũ airĩtu ũrĩa maratuĩka desperate gwakorwo nĩ mathire Saudi Arabia magathiĩ kũrĩa kũngĩ tondũ nĩmagire andũ na he ndibĩti ĩno imĩte gwatuĩka Kiambu yothe ta rĩu Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ ona gũkũ Rari-rĩ anake andũ rĩ ingĩ nĩo mandĩkĩtwo mawĩra ma mĩciĩ kũrĩa kũngĩ rĩu nĩo maroka magaciarithia airĩtu aya aitũ rĩu ngorĩ metakarugia atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ maramũhũra mũno nĩ ũndũ wa kuga nĩ araigire andũ mahikie atumia kuma erĩ-rĩ turona ta ciana citũ cigũkorwo twĩna ndũrĩrĩ nyingĩ cioka gũciarithio nĩ kabia na nja thengi mũno ngĩgeria we nĩ ũkũhikia mũtumia ũngĩ nĩ hau nĩ ndĩrasapoti onokorwo kanitha rĩngĩ ndĩrathiĩ eka atĩ no wende rĩngĩ no ti ũcio ndĩrakĩhota kũmahe gĩa ndĩrakĩhota ũrĩa ndĩnakĩo mũthuri ndagĩka ĩno-rĩ nĩ ndĩrahota kũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua
Kuru ingithihana ta ingithia ungi wa keriri. Tugukinywa gacakari. Ora mwuri tunatao na muthuri uria mwana ki uria taenda kuikania ri. Ndingi nengiro ndingire mwana we. Guthii nake na mbere wega biu. To apanera na ngoro ne twatia kanya mukangi kangi ko. Kao ciongi. Ni go ciongi. Kuru tuka musaputi muthuri ucio ngi mutika. Ndakoro jo mahuru. Nĩ ngatho reke. Unongithia agithu kwina ndigukwira handu anene ha agithu kuma gitia guthi na mbere ri. Anake nduri icio nio mandikitwo mawira ma macani na kuringia ng'ombe. Na airĩtu arĩa mekuingĩ wa pharmacy-ĩrigĩtio nĩ ndũrĩrĩ icio. Rĩu ndakagũrwo mũno kaguthi-inĩ nĩmũtĩĩte mũno. Nĩ ngatho mũno. Ĩno aigua kiugo kĩrauga. Nĩ ndaigua reke tuoe thimũ ĩngĩ. Wĩra. Hello. Kameme TV masita hello. Hello. Nimka nikiroti kuma maimani yone dali ndeleta kaudi muno. Nyageithĩka. Na nĩ ndaruta ngũbio no korwo ndirĩ nao nĩ tondũ wa gĩtĩo ũcirire. Oi. Hema na kutoka tũranyita haha. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arikia atumia aingĩ-rĩ, rĩu tene twaciara andũ ake nĩ marutaru gwitũ twĩ kenda gwĩ kũndũ gwaciaragwo andũ 10 nĩ mũtumia ũmwe. Na tarĩu andũ acio othe for example twĩ kenda-rĩ, o mũndũ ningĩ angĩcoka agĩe ciana ingĩ kenda-rĩ, nona tukona kairore ningĩ rũngĩongerereka mũno. Ningĩ haha nangĩ tũgatuĩka atĩ tarĩu atumia nĩ marerwo nĩ aingĩ matirĩ na athuri Mr. Kaguthi-rĩ. Atumia arĩa marapendekezwo mahikio nĩ arĩa singles rĩngĩ mũndũ ena ciana, kana nĩ tũirĩtu tũtũ tũnini, tondũ rĩu ningĩ arĩa mena ciana Mr. Kaguthi-rĩ, nĩwona rĩu acio nĩ meikarĩtie na nĩ me-stable na maũndũ mao nĩ marathiĩ na mbere. Na ingĩ arabu rĩu ningĩ aya angĩ-rĩ, tuona rĩu ningĩ twahikia rĩu aya angĩ ũkona mũthuri nĩ aretigĩra tondũ rĩu nĩ arona ndarĩ na indo cia kũmahũrĩra, na rĩngĩ akona kekũhinyĩrĩrĩka. Rĩu mathabu macio Mr. Kaguthi kageria gũtwĩkithia wega nĩgetha tondũ rĩrĩona athuri mwĩna pointi njega mũno, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũrarũgama na atĩ rũrĩrĩ rũtibatiĩ gũthira na njĩra o yothe. Wega nĩgetha tũnyite my brother. Mathabu nĩ ũgwĩka. Reke tuoe thimũ ya mũico. Hello. We. Karambe. Reka yo. Nĩ kwega mũno. Nĩ ũhoro wa Manati ũcio agetwo Sami wa Sami kuma o haha mwena wa Naikuru. Nĩguo Sami. Mwena wa Pipeline Naikuru tukamũkĩra Kameme TV wega biũ. Nagagĩcokia ngatho nĩ show yanyu thaka mũno tondũ maũndũ marĩa niĩ thomete thĩinĩ wa Kameme nĩ maingĩ mũno. Nĩ ngatho mũno Sami. Ona marĩcaro no rĩu niĩ tangĩrithĩrie njamba ĩyo itũ mũno na kĩũria kĩrĩa kĩnene ngwendaga njũrie-rĩ. Na ndĩ o hau mwena wĩgiĩ wa atumia aingĩ. Tondũ niĩ ngĩmenya tarĩu guka arĩ wa atumia atatũ. Na arĩ wa atumia atatũ-rĩ. Gakĩũria andũ acio guothe mararega nĩkĩ tũhikie atumia aingĩ na thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ athuri nĩ mahikagia atumia aingĩ tondũ nginya ũngĩrora ũtonga wa mũthuri-rĩ, barĩ ng'ombe na ciana na atumia acio ũcio nĩguo warĩ ũtonga. Ningĩ-rĩ, ngwendaga kũmũria nĩ arona kanitha teracũ gũthũkia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ tondũ nginya ũngĩthoma Bible Jesũ agĩũka augire ndinoka gũthũkia maũndũ manyu ndoka kũmekĩra hinya. Nĩ wona ta kanitha ĩcagĩrĩte mũno tondũ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ twahikagia atumia aingĩ no rĩu nĩrona kanitha ĩrauga no. Kanjũkĩrithĩ tũkũranĩrĩrio. Sami nĩ ndaigua ũretha Sami aretha nginya mĩraini ya Bible nĩgetha gũkindĩra ũhoro ũcio. Bible yugĩte atĩrĩrĩ, we wĩ pastor kana deacon-rĩ, ũkorwo wĩ wa mũtumia ũmwe kana wa mũthuri ũmwe, matikagũkĩra hau. No kanitha ĩngiuga atĩ matigũkorwo magĩsupport makinyitĩrĩra polygamy, onao nĩ maregana na watho wa thirikari ya Kenya ũrahĩtũkirio 2014, makiuga ona mũtumia tu ũrĩheanaga option ya kuga kana mũthuri akũhikana kada gwĩka atĩa. Na rĩrĩ no andũ anyinyi mũno haha atumia a Gĩkũyũ mena thĩna, ti bũrũri wothe, na rũrĩrĩ rwitũ nĩruo rwĩna thĩna tondũ mararegana na ũhoro mũritũ mũno, ũti ũhoro mũnyinyi. Tareke ngwĩre rĩrĩa tũronire mũtumia wa kĩrĩa Nigeria ni pastor-rĩ, mwana witũ-rĩ, oka-rĩ
araugire ate araugire andu aria matari na athuri moke de mahoere mangi guku KICC ukiyura riria wonire airitu agathuna nguo agatugo na nyamuciamba akaroga kura rugiri iguru nigetha ingire thiini ri we mutongoria kana we pasta kana we kere na ndungiona ucio tori thina ri riu we nduri mwakirici wa Ngai ito ndrarora maundu maria mena thina wa andu riria ngwirwo tariu ndirerirwo ni Dr. Iraki aranjira tukiareria riu turarete atongoria a Mount Kenya leadership aria riu kiama kiama councils of elders maendeleo wake KNUT aria agima o county 50 na turathi ciothe angikorwo ni tukwirwo ati 78 hari 100 thiini wa njira iria ciguku ni andu nera mareretwo ni mici itari na thuri riu niki kwerwo ni ukuga ati riu hau uguo riu ati mundu takaguthi no akorwo akiona ati na thina na gikodiro na tahe na thina ri ruriri riu ni ndigikongi na riu haha niho kiuria gia kwa bwana Kaguthi na riu muthuri uyu uraria riu tari uguo uga ati kanitha auga atiriri 35 ri kiuria kia mbere kiugiria atiriri anake a miaka 35 guthie na thi matihikanite mutikiambe mumenye acio ria mekuhikania tiga gutire there's an individual position o ti uhoro ukwirwa ati gwitwo baratha rucio one anake manyitanite marwete kwa AG kana kanitha guthi kuhikania tiguo guthiaga ni kwa meragwo mwathomithio mundu agakorwo ri we wika na magatiga kugea na guoya akiuga niguo ni kiru tureka ithe tigo ndirakanire murankiuga andu mahikie ri niguo ni tigo turanirire riu gutire mundurume utaramenya angenda kuhikania riu no agena guoya na gutire mwiritu ungiuga ati nini nguhika etigire tondu riu gwika ni agere murango ura wa mbere athie na athuri mathie gwitha wa mwiritu uyu ugo niguo kurerwo guti mundu rafosi mundu uri ungi na we tondu ina murume wewe urathikiriria hau ina muthuri waku ri uragiria aria angi urenda kuhikania hikania niki na gutiri mundu roga gukugiriria gwaku no riri aya urona 35 years 30 years na 35 years ginya 40 na mara kuhikania korwo mundu gwitwo uraugire uguo nu ni sami au ni amoria niki mwana wa amoria marauga atiriri aya atumia ri they don't respect us, they don't recognize us. Riu ni nguona thina ngametigira tondu uyu ri athi na kuria ri egukarorete uria kungia kabanjika ikare ndinyika hanini na riri ni ukuona uguo iyo ya kuga ati kuradi maruma nanja makahikania ri gutire community pure na guku inywe tinywa mbere guciarirwo ciana ni andu aria angi marahitukira kundu mararuta wira college miaka igana mithiru Kipsigis mathire makirwa na githiri ukihitana makiaga guthikiriria thuri generation yekini meahurirwo kuninwo macokirio kuo magithi makira githi tuteithiririe ii anake moke guku na moka ri atumia makirwo go ahead niguo ruri rwacokire hindi ya bara ri urwaigwa mundu ukuria uri aciarirwo no toriwa ngoni mathire detention iri ara matigarire tio matohire cia ruriri na nikio tugirageire atumia itu makoro mena ucamba ucio wa urume ucio ukirite handu hana tondu ungenda ruriri huke hura arume tondu atumia ri makoro mari hau na rutiguthie na njira njuru ke ngwire do you know twari 22% in wa census ya 70 ya 99 eno erari hori turari ki ya 29 turari 17% no gwo ni kuga atiriri andu mangiaga gwiciria ha turagweta riu ri thino ni uguka anakera age 35 ri ni gwitigira ni undu wa gutira magikumo please ahuje itu rakarira ijohi athuri rakarira ijohi
atumia itu rakarira njohi niwe ratunina ne tuguka hau ha njohi nigetha twariririe horo wa njohi ona undu wa ndawa cia kurefia tondu cikirio guku no ndungicuka rũĩ wĩikarĩire ihiga we uregete kuhikia mutumia wa kerĩ niki na kwina thina rũrĩrĩ-inĩ ndakuria atiriri tiga gutuika personal on that ndirenda gutuika personal no amenya ni kuhunjia muhunjia ndangĩhunjia undu nage kũrũmĩrĩra kĩagwĩre ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ njĩra ĩyo rĩ nĩ kuonania ũngĩona thĩna harĩa ndũngiugĩrĩria ndirenda tũthiĩ handũ hau ũguo tondũ tũtuĩka so personal ndirenda at this level ndirenda gũtuĩka personal no nyende uhe gĩtũmi gĩa kwaga kuhikia mutumia wa kerĩ no tondũ rĩrĩ ũrera ũria wĩ harĩa nja ahikie mutumia wa kerĩ no we wĩna gĩtũmi gĩa kũiganu gĩa gũkorwo na mutumia waku kĩrĩa we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora rĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ na generation ĩno tondũ generation ĩrĩa itũ rĩ ithuĩ rĩrĩa tũraruaga rĩ ndĩ nĩtũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno ndikana nĩ ũgĩkũ wega anake arĩa maruire hĩndĩ ya mbara rĩ matiatirirwo wega na msore gũkwĩra ũguo tondũ mũirĩtu tondũ arĩa mangĩamatirire wega rĩ either marĩ njera marĩ mũtitũ marĩ detention and so forth tiguo mkwarĩ arĩa maruire thutha ũcio wĩathi woka rĩ matiatirirwo wega nĩkĩ nĩ arĩa angĩ ithuĩ tũkĩte kũndũ mũthuri ũgwĩtwo Moi na ndarĩ ndungata yake augire tigĩkĩria kĩ mũtigakĩrie ciana inya na program ĩyo rĩ ĩyo ya population and planning rĩ na twakoretwo twauma hĩndĩ ya Mzee Jomo Kenyatta afocagwo etĩkĩre birth control ta iria igwa cia India akĩrega agĩũka kĩ family planning ĩyo ndire dio wake ndauma few ndire ndokire ngĩoya schedule ya macibu chiefs welfare and discipline na tukĩambĩrĩria program cia World Bank IMF tutongoretio nĩ ũngĩ wetagwo Bagdish nĩwe watũmĩtwo gũkũ nĩ ũndũ wa kũbalance India nĩwe ũrareire thĩna kinyamo kĩa kũraga mũnene wao nĩ ũndũ wa kĩrĩa population control no rikana nyamũ ta icio ũguo arĩa rĩ mahanaga ta ũguo rĩ rĩu nareta nĩ njugaga twarikanira na mam tũgũthiĩ nginya 8 ndirero mathaa maitũ nĩ gũthira marathira ndirero ndigũcokeria kĩrĩa kĩu gĩaku kakĩgire nĩkĩo ũcokeria nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩgetha kinya twerirwo ndũgĩkĩra kĩ tũtiathire 8 rĩu nĩkĩo igwa ngĩkwĩra tiga gũcoka na hau ũguo tondũ rĩ tumĩte kũnene tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno arika rĩu tondũ rĩu haha hena thĩna rĩ ũku wacoka hau atĩ kuga inyuĩ mwarĩgĩo koguo nĩkĩ babarĩ wa atumia acio na nĩ kĩhinganda kĩa mutumia wa gatatũ raigua ũguo na rĩu ndarora ithe ndũkuona nĩ macotaga gũtĩ mathĩna rika rĩanyu rĩ rĩrakĩra nĩkĩ kĩratũma gũtirĩ mũndũ ũraboci mũndũ no ũrĩa gwekĩka turauga atĩ na turarĩ na athuri aingĩ mũno nginya thamaki marauga reke kwĩrwo na nĩo matuire ũguo reke mũndũ ũrĩa ũkũhota kũgĩa na atumia angĩ rĩ ongerere na family gũkũ tondũ family unit ĩna thĩna mũno rĩ atumia ambĩrĩria igũtĩa arũme na ũndũrũme wao atumia tigana igũtira mũkĩra arũme nĩ tondũ nĩkĩo ũrona 35 makirĩte ũguo ndamũria maranjĩra atĩrĩrĩ lakini mzee hawa ciana wetu wameharibiwa there are no boundaries matukanĩtie atĩa ũguo matukanĩtie ũguo na nĩ tũkũhuka twathiĩ na horo ũcio wa mĩtugo twĩnayo ĩra mwĩroreri kiugo kĩa mũico tũthire haya wĩ haha ũngĩra ino ntwarĩkia mwĩroreri kende ngũthengia haha tũrũ tũu tũnini tũraria tũnini tathi rĩrĩ mĩaka 83 ĩgũka rĩ century ĩno rĩ nĩ gathira Mũgĩkũyũ nyũmba ya Mũmbi na Gĩkũyũ rĩ ĩgakorwo ĩhana atĩa raini ya rũthiomi rwao ngai na ũngai wao ũtonga wao mwĩtĩo kana kwĩtĩkĩra kwao ũtonga na megũthiĩ na mbere na gwetha ũtonga wao magakorwo marĩ thĩinĩ wa community ya mabũrũri mothe uririkane Jesu agĩciarwo rĩ ona rũthiomi rwao nĩ rwathirĩte aragia cengete gwa Aramaiki no nĩ racokire kĩũria gĩoka ta gĩkĩ rĩu kĩrorio maracoka maramĩthondeka wega na Israel Jews marĩ na njĩra yagĩrĩire we agũĩ mũtongoria na nĩwaigua twauga atĩ thũ itũ nĩ njohi
ewege nĩ andũ anene kwaga kũrũmbũyania na maũndũ mao tondũ ndiraigua mũthuri ũgũka kanegena nĩ ũndũ wa subject ĩno. Reke tũcokerere o mũndũ ecirie ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ na tũgwĩka atĩ tũteithanie na tũthengie Njohi na tũtige gwĩtagĩrĩra atĩ no rĩa Njohi tũkamĩita na television tondũ hangĩkorwo harĩ thũ itũ ĩrĩa tũninĩire rũrĩrĩ na mũciĩ nĩ Njohi na twathiĩ na mbere kwaga kũmĩrora tũkũhana Red Indians kana tuhane Aborigines. Nĩngatho mũno bwana Kaguthi nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya ũngĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũgwati wa thĩinĩ hihi wa ũgitĩri wa nyũmba kumi nĩtũgũkorwo tũgĩũka mũthenya ũngĩ. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũka na inyuĩ nĩ mweka wega na nĩ mũrekire wega nĩ gũcoka gĩka television-inĩ na ndĩna history ya kameme gaka nĩ ũkanjũria ngwĩre. Nĩ ngatho mũno, Ngai akũrathime. Nawe mwĩroreri nĩtũgũkorwo tũkĩhurũka na nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti ĩngĩ ya mũthia ya mĩikarĩre mĩega ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmenya ati mundu ucio uhikanĩtie nake kana mundu ucio urenda kuhikio niwe kana murenda kuhikania ri ni wa muthemba uriku nigetha mumenye riria muguikarania atia na nigetha umenye uria uri muthiaga. Ndugathie haraya, nituracokereria.